Arita njĩra ĩmwe ya kũgaciria rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, gavana wa kaunti ĩno Lee Kinyanjui nĩarugũrĩtie mũbango wa mwanya wa gũtigĩrĩra rũhonge rũrũ nĩ rwatungatĩra mũingĩ na njĩra ĩgwete gũkinyaniria mwaka wa 2022. Kinyanjui augĩte nĩ gũtigĩrĩra mathibitarĩ nĩ maheo indo cia bata iria ihũthĩkaga ũrigitani-inĩ wa mũingĩ nĩguo gũtigĩrĩra aikari a kaunti ĩno nĩ matungatĩrwo wega. When that one is fully operational, we expect major changes in our health delivery system there. But we have said that is not enough. As a county, we will also invest in an inpatient wing where we have the wards and all that for Naivasha. Makiria nĩ orĩtie maabitha ũgima wa mwĩrĩ kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki mũnene wĩra-inĩ wao na kwĩranĩra gũtuga arigitani arĩa marĩkoragwo marutĩte wĩra wao na njĩra njega kaunti-inĩ ĩno. Just want to say that in every respect we have seen your commitment, and I have always said that the most important part of the healthcare system is the healthcare worker, because if you miss that point then you'll have equipment but nobody to operate. Akiamũkĩra kĩheo gĩa ũtungata mwega kũrĩ arwaru, ndagĩtarĩ Dolls Wanda augĩte kĩheo gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩega gĩa kuonania ũtungata ũyũ nĩ ũkenagĩrĩrwo nĩ mũingĩ. Whatever we do, let us strive to do it to our best. Always remember, whatever you do to a patient today is the same thing would happen to you or would happen to someone you love. So look at the person who sits in front of you like your mother. Gũkĩrĩ ũguo nĩ ũrĩte aru nake kwaga gũkua ngoro na kũruta wĩra merutĩire nĩguo rona o makorwo magĩtugwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngugi wa Gatua.